Thengia ya thirikari kũgathĩka mĩkana ya wendia, ũthondeki kana ũhũthĩri wa maratathi ma mĩnyore gũkũ bũrũri-inĩ, maratathi maya marĩ o kuo kwa wĩingĩ thoko-inĩ itiganĩte, onjoria amwe makĩohera agũri indo ciao na mĩnyore ĩno. Kumana na kwagararwo kwa watho ũyũ wa NEMA, onjoria kuma thoko-inĩ itiganĩte kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ mathondekete mawatho mao marĩa magũteithĩrĩria harĩ gũtigĩrĩra mũndũ o wothe ũkũnyitĩkana na mĩnyore ĩno akĩoha ona kana gũkua mĩrigo nĩ atacũkĩrio makinya marĩa magĩrĩire. Kuma hĩndĩ ĩrĩa maratathi macio mekĩrirwo sheria na ithuĩ tũkĩoya na ithuĩ tũkĩrana gũtirĩ mũndũ ũrĩtĩkagĩrio arute wĩra na maratathi gũkũ ma naironi. Tũkĩra mũndũ wothe ũkanyitwo either etĩkĩre ũrĩa tugĩte kana tũmũingate thoko-inĩ. Ũguo hau tũtiĩtigagĩra tũkiuga ũguo kana tũgĩka ũguo. Onjoria aya nĩmagathĩrĩirie ũhũthĩri wa tũmĩhuko twa kĩrĩu tũrĩa tũkoretwo tũkĩhũthĩrwo handũ-inĩ ha mĩnyore, makiuga nĩtũkoretwo tũgĩteithĩrĩria kũiga ũtheru thoko-inĩ o hamwe na matũra marĩa maikaraga. Rĩrĩa matwĩrire tũtige na maratathi ma mĩnyore nĩtwatiganire nayo na tũkĩbuata sheria ya maratathi marĩa magĩrĩire. Rĩu twarora thoko itũ nĩ theru, twarora nginya mĩgũnda-inĩ ona kũu mabarabara-inĩ ũkĩhĩtũka nĩ kũndũ gũtheru tondũ gũtirĩ na gĩko. Matongoretio nĩ mũrũgamĩrĩri wao Ezra Mwangi, Obithaa a NEMA nĩ macerete thoko-inĩ itiganĩte ta Kasuku, Karau na Mairũ-Inya kũrĩa makenereire ikinya rĩrĩ rĩa ahũri biacara aya arĩa monanĩtie kũiyũkia mawatho ma gũtiganĩria ũhũthĩri wa mĩnyore. Tũgũthiũrũrũka thoko cia gũkũ Karau sub county na area cia barabara kũrora maratathi na nĩ tuona andũ aingĩ nĩ marahota gũ comply na kwaga kũhũthĩra maratathi, nĩ marahũthĩra neti. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.